Tukaigwa tutikite muno ni gukorwo nyitanire na ithue hwaini uyu mwega thiini wa mohoro matura-ini na ngakihoka wi mwega na wi muhoro haria hothe ukiri. Reke twambe tuone matemo ma maria mari thiini wa mohoro-ini maitu hwaini uyu. Mamwe ma maria tukuhaririirie mohoro matura-ini. Ure rutire kurutira andu akiamba wira koina ngedo ngirathire mukore handu ati kundu ati akigeria kuhanda njeto kana kuri andu. Mũmbunge wa Kiamba Paul Koinange ni akuite atongoria na muingi ukimutambura ta mutongoria mwirutiri. Muthuri umwe kuraga ciana ciake igiri na gucoka kwiruta muoyo mwena wa Kaseve Mboni. Na gutire unyihu wa janjo ya COVID-19 toria gukoretwo gukirwo na aria maninite iria mahetwo ni mekuheo ingi. Thegio muno makiria umuthi niguo turainikireria mweri wa kihuru cio tugako tukiingira mweri wa muthatu. Ngakunyita ugeni njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a nake mutwathiriri na njira ya ciko etagwo Nyambura wa Musha. Tukiambiriria muingi na atongoria gicigo-ini kia ubunge gia Kiamba kaunti-ini ya Kiambu ni uthiete na mbere na gucakaya gikuo kia mũmbunge wao Paul Koinange kiroko kia umuthi thutha wa ndwari ya ihinda inini ya murimu wa COVID-19 na iria ararigitagirwo thibitari-ini wa Nairobi Hospital. Koinange uria ukahurukio muciĩ-ini gwake Kiamba muthenya wa Jumamothi niwe mũmbunge wa mugwanja gukua bunge-ini ya 12 kuma mwaka wa 2019 undu uria ukoretwo uri igutha inene kuri bunge no ya bururi. Maura Wagunya na ndeto ino. Ituria kiehana maithori-ini rigomeire muingi wa gicigo bunge gia Kiamba kaunti-ini ya Kiambu undu umwe na andu a nyumba na arata mũmbunge wa gicigo giki Paul Koinange. Thutha wa mũmbunge uyu gukua kiroko kia umuthi ari thibitari-ini wa Nairobi kuria aramukiraga urigiti wa murimu wa COVID-19. Mbere ya gikuo giake umuthi Koinange aratungataga itena riake rita mũmbunge wa Kiamba kaunti-ini ya Kiambu na arare muikariri giti wa kamiti ya bunge igie ugitiri wa thiini kuma mwaka wa 2017. Koinange arare muikariri giti wa kamiti ya kibururi ya mahoya ma kiroko na maria matabanagio o mwaka ta njira ya kurehe atongoria na bururi wi wothe hamwe na njira ya mahoya undu uria atongoria ingi mamuririkanite naguo. Thengia wo Koinange anatungata honge-ini ingi itiganite mbere ya kuingira uteti-ini wa kwiyumiria muno ririria atungatire ta mutari wa uria wari president wa mbere wa South Sudan mutigaire John Garang kwa ihinda ria miaka 18 mĩhang'o ĩrĩa yatongoragio nĩ thirikari ya Kenya rungu rwa President Moi Kibaki. Kuri muingi wa Kiamba gikuo kia mũmbunge wao Paul Koinange giukite ta igutha inene kurio kuona arari muhari wa mbere gukinyaniria ukuria na uthii wa na mbere mwena ucio. Aingi makiririkana waki wa ceceni cia borithi, mathukuru, mabarabara hamwe na mangĩ maingĩ. Ihoya riao riu ari urio kuiyukia ithenya riria agatwarithia na mbere mitaratara ino. So therefore I put the question. Gikuo gia Koinange na igutha inene kuri bunge ya 12 kuona noe mũmbunge wa mugwanja gukua kuma mwaka-ini wa 2019. We stop on the list had already. Koinange ahurukite ari na ukuru wa miaka 71 na atiga atumia eri na ciana 5. Ngiribotera Kameme TV njitagwo Maura Wagunya. Tore o ciĩgie gikuo kia mũmbunge Paul Koinange, President Uhuru Kenyatta ni atongoririe Kenya gucakaya gikuo kia mũmbunge uyu uria uhurukire umuthi akirigitwo guku Nairobi. President augite bururi ni worwo ni mundu wa bata urerutire na njira nene kuna bururi ni wagia na thayo, naguo muingi wa Kiamba ukiuga Koinange ni umwe wa atongoria aria manarehe maundu ma uthii wa na mbere na njira nene gicigo-ini giki. Toria Nungari wa Kamau aratutariria. Kiroko kia umuthi niguo gikuo kia mũmbunge wa Kiamba Paul Koinange kianĩrĩirwo ni family yake makiuga kuire kumana na morũrũ ma COVID-19. Thutha wa gikuo giake ndũmĩrĩri cia macakaya ciambia gũtũmwo kuma kona ciothe, President Uhuru Kenyatta akiuga gikuo giake nĩ igũtha kũrĩ bũrũri kuona ni umwe wa atongoria aria marari na wĩrutĩri mũnene wĩra-inĩ wao. Ni the member of parliament for Kiamba
the chairman wa administration national security. Ndumirino ya President Uhuru Kenyatta ningĩ kiuga Koinange egũtũrarikanagwo kumana na wĩrutĩri munene ũrĩa ararĩ naguo kuona bũrũri ũrĩ na ũgitĩri wa kũigana na oho akĩgathĩrĩria ũtungata wake mwega ta mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũgitĩri bunge-inĩ. Kila wakati ukiuliza ungesikia ameenda hapa na pale, alizunguka Kenya nzima kuhakikisha kwamba kuna usalama nchini. Na wakati wake kweli ukiangalia utaona kwamba usalama nchini imeimarika zaidi kwa sababu alijali zaidi mambo ya vifaa vya polisi. Agĩcakaya gĩkuũ kĩa mũmbunge ũyũ nũrĩa ũratungataga itĩna rĩake rĩa kerĩ munini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nake akiuga Koinange ararĩ mũndũ ũratungatĩte gĩcigo gĩa Kiambu na wĩrutĩri mũnene nĩ gũtũra ngoro-inĩ cia aingĩ. Nake spika wa bunge nene ya bũrũri Justin Muturi agĩtũma ndũmĩrĩri yake handũ-inĩ ha bunge ĩno akiuga nĩ ũhoro wa kĩeha kũrwo nĩ mũtongoria njamba ũraroragwo igũrũ na njĩra nene kumana na ũgĩ na wĩrutĩri wake gũkũ nayo ndũmĩrĩri ya kĩama kĩa Jubilee kũhĩtũkĩra mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ Raphael Tuju kiuga Koinange ararĩ mũtongoria ũrarĩ na kĩoneki kĩnene kĩgiĩ bũrũri. Koinange arathiaga mũndũ wĩhũthĩtie mũno. Koinange ndũngĩrathire ũmũkore handũ atĩ kũndũ atĩ akĩgeria kũhanda njatũ kana kũrĩ andũ. Paul Koinange no aratungataga ta mũmemba wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩthaganagia mahoya ma gũthaithanĩra bũrũri marĩa matabanagio oro mwaka atongoria Kiambu na makanitha makiuga ithenya rĩrĩa tiga nĩ inene. Mũndũ ũrĩa rutĩire kũrutĩra andũ a Kiambu wĩra mawĩra maingĩ matinakorwo marutĩkĩte no nĩ tũkũhoya Ngai tondũ twĩho ũhoro wa barabara cia Gaciĩ cia Kĩhara cia kwambata nginya Karura ciothe nĩ tũkũhakikisha atĩ ũhoro ũcio nĩ wathiĩ na mbere. Ona ũhoro wa damu he damu ĩho aratwarumagĩrĩra no nĩ njũĩ tondũ twekaga nake tũgũthiĩ na mbere na kũhakikisha atĩ ũhoro ũcio nĩ wathiĩ na mbere. Koinange ndarĩ ngarari na Koinange ndarĩ inegene no Koinange nĩ arĩ ciĩko nayo nĩyo tofauti yake na atongoria arĩa angĩ. Ndacaragĩrĩria kũrĩa kwĩna kwaga ũiguithanio kana kũrĩa kwĩna inegene kana kũrĩa kwĩna ngucanio atĩ nĩgetha onekane tarĩ we mwega gũkĩra arĩa angĩ kana endithĩrĩrie harĩ mũingĩ. Paulo nĩ anyitĩte mũno kanitha hĩndĩ ĩno kũrarĩ na kana ona ihinda ta rĩrĩ kwĩna corona nĩ araheaga makanitha ndawa maũndũ mothe. Naguo mũingĩ wa Kiambu umanao wa kuga thutha wa kũrwo nĩ mũmbunge wao. Nĩ upgrade ma high school maingĩ mũno ithuĩ gũtirĩ ciana cia Kiambu ingiuga itigũthiĩ high school. Mwaka Koinange no tũmũririkane na maũndũ matatũ. Wa mbere nĩ athondekete mathukuru mũno gũkũ Kiambu. Wa kerĩ nĩ araprivitire police posting nyingĩ mũno iratuĩka police stations. Wa gatatũ nĩ atũreheire medical training center haha Karuri na nĩ kona thomithia ciana nyingĩ mũno. Bara ya kuma Gathanga gũthiĩ kinya Nduota ĩhĩtũkĩire Kiambu na barabara ya kuma Mũcatha ĩkathiĩ kinya Kaiaba. Barabara icio nĩ iratũtindĩkĩire na nĩ iraheirwo fund. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau. Gũkũ tũgagĩcakaya na mũingĩ wa Kiambu ũndũ ũmwe na bũrũri wothe nĩ gũkorwo ũrĩtwo nĩ mũtongoria wa hinya na tũgakĩhoya mwene Nyaga akorwo akĩririkana famĩlĩ yake na kũmahe hinya na ũmĩrĩru ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ. Tũgĩtigana na icio mũndũrũme ũmwe itũũra-inĩ rĩa Kaseve Mbooni ya irathĩro kaunti-inĩ ya Makueni nĩ oragire ciana ciake igĩrĩ na thutha ũcio gũcoka kwĩruta muoyo na njĩra ya kwĩita. Kũrerĩkana Peter Mutisia atabanirie gĩko gĩkĩ thutha wa mũtumia wake kuga nĩ gũkorwo akĩgĩra ciana ici igĩrĩ iria iraikaraga na Mutisia, ndeto ĩrĩa Mutisia arareganĩte nayo. Wanjiru wa Foro na riboti ĩno ya kĩeha. Kũrokire kĩeha na kĩmako itũũra-inĩ rĩa Kaseve Mbooni ya irathĩro thutha wa mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 37 kũraga ciana ciake igĩrĩ na thutha ũcio gũcoka kwĩita. Peter Mutisia akoretwo agĩikara na ciana ciake ici igĩrĩ cia tũmwana thutha wake gũbutwo wĩra, nake mũtumia wake arutaga wĩra kĩrabu-inĩ kĩmwe mwena wa Mlolongo kaunti-inĩ ya Machakos, na hwaĩ wa ira nĩ arendaga kũgĩra ciana ciake ta ũrĩa mwarĩ wa nyina aratarĩria. Usiku tulikuwa tumepumzika pale chini, alafu brother wangu akakuja akaambia wazazi wangu, huyu madam anataka awapeleke watoto kwa Masie. Alafu brother wangu akakuja akaambia wazazi wangu,
Alafu mamangu akamuuliza, mnataka kufanya nini? Kwa sababu huyo madam amesema hata kuja huku tena. Akamuuliza akipeleka watoto atakuja ama wataenda wafanye kazi wakiwa pamoja. Bradhangu akasema haezi kaa na huyo madam tena. Mimi nilienda nikafungua nyumba. Nikaangalia watoto. Nikaita mgeni awaangalie. Tukawaita. Wakataka kuamka. Nikienda kuwainua niliona damu hapo mbele. Nikarudi. Aria mariganite na family ino maugite Mutisia ndarari mundu uri na ucuke kana ungire kuirwo undu wothe. Cibu wa itura riri agikira mukonde ndeto ino. Ana shida na mke wake, lakini lazimika akae nyumbani mke wake akafanya kazi. Baadaye imekuwa mng'ang'ano wa watoto. Mke wake anataka kukujia watoto na bwana anakataa na watoto kwa sababu amewatunza. Hapo awani kijana alikuwa namjua vizuri na sijapata kisa chake chochote cha uhalifu. Nyina washi anaishi na uri ukurukite kumagira ta uri arerite Mutisia atungirwo ni kimako kinene thutha wa gukora othe maria kuo na kendekithia ndumiriri ya borithi ceceni-ini ya Mbumbuni. Mĩrĩ ya atatũ aya ĩtwarirwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩrĩ ya kuo thibitarĩ-inĩ ya Makueni. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtoroka nĩ Wanjirũ wa Boro. Hiyo ni ripoti yake hamuno makiria njuragano mwena wa Mboni. Tuikerie oro hanini tugucokereria thutha wa ihinda ritari coho. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Oh yes! Kiambu migunda yende tio ne kuinekerera irainekerera. No he handu hatigaru haredio ne West Hill Shelters Limited. Haha Juja Farm Kiambu County. Kurigania na Athi Primary na Athi Secondary. Goko kwena faraja gavio gari cia ukui wa muingi mae thitima thibitare na police post. Greater Eastern Bypass ne kueragera na ofisi cia county government ne kuirakwo na thoko ya muingi. 50 by 100 ne ngiri magana matatu na ciena red titles na no urehe na installment. Na broti ne omuthenya gutari marihi macerere Ruiru Gituamba Plaza gorofa ya gatatu L20 kurigania na Cooperative Bank Juja Farm to the Center Arc Building first floor thimu na 0727 200 100 kana 0724 890202. West Hill Shelters Limited. Invest today for your better tomorrow. Mwiroreri ni ndakugeithia njitagwo Wakabura Joseph nie nĩ tha ndaiguĩrĩirwo tiga nĩ tha ingĩrĩo kĩara-inĩ onawe nĩ tha ũiguĩrĩirwo ũngĩenda rwĩmbo rũu tiga nĩ tha rũtuĩke skiza thimũ-inĩ yaku oya thimũ ũhihinye *811*502# o rĩngĩ oya thimũ yaku ũhihinye *811*502# rwĩmbo rũu rũkũingĩra thimũ-inĩ yaku. Thengio, ũrathimwo nĩ Ngai. Onawe manotha waiguĩrĩirwo. Waigaya werũ nĩgĩte mwene nĩ ũndũ wa tha cia mũmĩũmbi. Happy anniversary. Mbona hii mabati kina dad na mom bado inakaa mpya? Na hii nyumba imekuwa hapa for so many years. Na pia umelelewa hapa. Wow, imagine hata nilikuwa sija notice. Rufus, wewe ni fundi wangu ameka mingi sana. Haya mabati yatadumu kweli? Huyu kijana nilimwambia anunue mabati ya Dumuzas. Usibahatishe mabati. Hakikisha umeangalia alama za kudhibitisha Dumuzas halisi. Chagua Dumuzas, mabati inayodumu kudumu. Isitoshe, Dumuzas ndio mabati pekee inayokuja na warranty. Sitaki tena kubahatisha. Mabati inayodumu kudumu. Amaretwa makwa njĩtagwo Jesu Waithĩra Mwangi kuma Rũndiani. No ũyũ nĩ mũthuri wakwa nĩwe wĩtagwo Mwangi. Gũkũ gwa thoko ya Haũrũ
nä nduthi ndäragårire na bei ya thä na ya mwanya 1934. Andå a Rodiani kwenda kå mera maingä re thoko ya Hauro nä gå korwo kwä na indo nyingä njega na cia bei ya thä biå. How low can you go? Ũngĩthiĩ thĩ nginya ha? Bid now. Biashara yaku nĩ ĩrabatara mĩguthũkĩre. Haulu mena nduthi ya TVS HLX 150. Nduthi ĩno ũramĩgũra na thogora ũrĩa ũkwenda. Ũkahonokia 99% mbeca iria ũngĩatũmĩra. Nĩ ũhũthũ ta ABC. O rĩu thiĩ gwa Paybill. Ĩkĩra 77892. Account ĩkĩra bike. Ũrũmanĩrĩrie na bid yaku. Ha amount ĩkĩra ciringi 20. Nduthi ĩrĩheanagwo o mũthenya wa Tuesday, Thursday na Saturday. Bid. Hihi wena kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Tũma kĩũria kana woni waku kũhĩtũkĩra SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandĩke email info@mediamax.co.ke. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Kũnyita ũgeni rĩngĩ thĩinĩ wa mohoro matũũra-inĩ. Mũbango wa bũrũri gũtabania kura ya mawoni ndũrĩ ũracenjia na Kenya nĩ nginyanagia mangĩheo kanya ga gũtua itua rĩgiĩ mogarũrũku ma gatiba. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩwoheanĩte mũrũgamo ũyũ akiuga mbunge ya bũrũri ĩbatiĩ nĩ kwĩheka nĩguo kũrekereria BBI mũingĩ-inĩ. Na torĩa mwandĩki witũ Kĩmani wa Ngũnjiri aratũtarĩria mũrũgamo ta ũyũ nĩ ũheanĩtwo nĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩrũmbũyania na BBI ona gũtuĩka amwe a atongoria kĩama-inĩ kĩa ODM maronekana gũkorwo na mũrũgamo ngũrani. Ciũria nyingĩ cikoretwo cikĩyumĩria cia kana bũrũri ũrĩa mũtaratara-inĩ wa gũtabania kura ya maoni kũgerera riboti ya BBI makĩria gũgĩthingatwo atĩ kĩng'ũki gĩa mũrimũ wa COVID-19 gĩcokereirie bũrũri-inĩ na ũritũ mũingĩ na gũtiga thirikari ĩkĩgeria kũiganania maũndũ marĩa mabatiĩ kũheo mũhari wa mbere gatagatĩ ka haro ya COVID-19 na gũtabania kura ya maoni. Na thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM ndeto ĩno nĩ ĩcũngĩrĩirie mĩrũgamo ngũrani gatagatĩ ka atongoria. Mũnini wa mũtongoria wa kĩama gĩkĩ ũrĩa nowe gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya akĩhe ũritũ haro ya COVID-19. It's a deadly disease and the third wave is more dangerous. Na ũmũthĩ mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Raila Odinga nĩ atabanirie mũcemanio na atongoria akĩo na kũgerera ndũmĩrĩri ĩrĩa arekereirie kũrĩ nyũmba cia mohoro. Raila augĩte atĩ kĩama kĩa ODM no kĩnyitĩte mbaru mũbango wa gũcenjia gatiba kũgerera BBI. Ndũmĩrĩri ĩno ningĩ nĩ yugĩte atĩ nĩ nginyagia kura ya maoni ĩngĩtabanio na nĩguo kũhe mũingĩ kanya ga kũheana uge wao harĩ mũtaratara ũyũ. Mĩario ĩno ĩkĩgeria kũrũnga woni ũrĩa ũkoretwo ũkĩanjĩrĩria kwĩyenjera mũthingi thĩinĩ wa mũingĩ atĩ kwaya gũkorwo gũtigakorwo na kura ya maoni. Hamwe na ũguo ndũmĩrĩri ĩno ningĩ yugĩte atĩ harĩ na bata wa mbunge ya bũrũri kũhĩka mũtaratara ũyũ na kũrekereria riboti ĩno kũrĩ mũingĩ ũrĩa ũbatiĩ kũheana uge wao. Woni ũyũ wa ODM ũgĩũka o rĩrĩ mbunge ya bũrũri ĩrambire kũrũgamia cikaro ciayo mũthenya wa ira thutha wa rĩathani rĩa President Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩgiĩ mĩtaratara ya kũhĩtana na COVID-19. And its sittings of Tuesday evening, March 30, 2021. B. Suspend its ordinary sittings from Thursday, 1st of April 2021 to Thursday, 29th of April 2021. And C. Resume its regular sittings on Tuesday, 4th of May 2021 at 2:30 p.m. Nayo kamĩtĩ ĩrĩa ĩhokeirwo gũtigĩrĩra BBI nĩ yakinyanĩra nĩ ĩheanĩte mũrũgamo ta wa ODM na kũgerera ndũmĩrĩri yao kamĩtĩ ĩno yugĩte atĩ mĩtaratara yothe ya kũhĩtana na COVID-19 nĩ gũthiĩ na mbere na gũthingatwo no ningĩ mũbango wa BBI ndũkũrũgama. Ũteti ũyũ wĩgiĩ BBI ũrathiĩ na mbere o rĩrĩ njũkanĩrĩro gatagatĩ ga kĩama kĩa ANC na ODM ĩrathiĩ ĩgĩcacaga thutha wa seneta wa Kakamega Cleopa Malala kũhagũrwo arĩwe mũnini wa mũhũri mũcari cia mbunge-inĩ ya Senate. Wanalialia kwa sababu
deep state wamefunga mfereji kidogo ndio maana wanalia. Sasa mbona wanakasirika watu wengine wakisapotiwa na deep state? Yes, we were supported by the people of Kenya, including the government. We are part of the government. So sisi tukisapotiwa na serikali inakuwa shida. Hao wakisapotiwa na serikali wanasema sisi ni serikali. Haiwezekani. BBI ni product ya handshake. Na handshake ilikuwa kati ya President Uhuru Kenyatta na Prime Minister Raila Odinga. Sikuona Zukuyo kama Musalia amesindikisa Zukuyo alitoroka. Hamwe na uguo kamite ya mwanyere yathikagiriria maoni ma muingi megie BBI thini wa bunge cieri nirogereirwo ihinda ria thikũ 10 kwarĩrĩria ũhotekeku wa kũhingũra riboti ĩno na kuongerera maoni ma muingi ihinda rĩrĩa rĩtanakorwo rĩathira mbere ya bunge kũrũgamia cikaro muthenya wa ira. Narĩo igoti-inĩ rĩrĩgĩte gwatha bunge ndĩkarĩrĩrie rĩendekithia rĩa watho wa BBI o nginyagia rĩrĩa macira 7 marĩa marakuruhania BBI magũthikĩrĩrio na itua rĩheanwo. Ihĩngĩca ici cikĩonekana gũthiĩ na mbere na kũrigica ũhotekeku wa mũtaratara wa gũtabanio gwa kura ya maoni. Thank you so much. Thank you. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Arũgamĩrĩria na kĩgeranio gĩa KCSE arĩa maranyitirwo muthenya wa ira kaunti-inĩ ya Migori magĩkwĩrwo gũtabania ũici wa kĩgeranio kĩu megũthiĩ na mbere na gũikara therũ kwa ihinda rĩa thikũ 10 kũrũmĩrĩra watho ũrĩa ũrutirwo nĩ mũcirithania Raymond Langat thutha wao gũkinyio igoti-inĩ rĩa Rongo gwĩtĩka thitango. Maya mokĩte rĩrĩ kĩgeranio kĩu kĩrĩ thikũ ya kana Minister wa Gĩthomo Professor George Magoha akihinyĩrĩria thirikari ĩrĩ maitho kũmũrĩka thukuru inya iria irekũĩrwo gũtabania ũici wa kĩgeranio kĩu ta ũrĩa Waithĩra wa Kĩhara atũtarĩria. Nigoti-inĩ rĩa Rongo kaunti-inĩ ya Migori kũrĩa ekwĩrwo na arĩa nĩ arũgamĩrĩria kĩgeranio gĩa KCSE kaunti-inĩ ĩyo megũkinyĩtio mbere ya mũcirithania Raymond Langat thutha wao gũikio ngono mũthenya wa ira magĩkwĩrwo gũtabania ũici wa kĩgeranio kĩu. Mwĩhoko wao wa kũrekererio nĩ ũtĩririo thutha wa mũcirithania Langat gwathana macokio thero kwa ihinda rĩngĩ rĩa thikũ 10 ceceni-inĩ ya borithi ya Kamagambo nĩguo kũhe kanya ũthuthuria makĩria ũtabanio. The same is allowed. The suspects to be remanded at Kamagambo police station for 10 days. To allow the IO to complete investigation. Nĩ thikũ ya kana ya kĩgeranio gĩkĩ, Minister wa Gĩthomo Professor George Magoha akiuga thirikari nĩ ĩramũrĩka thukuru itanyihĩire 5 iria irĩ na mĩbango ya gũtabania ũici wa kĩgeranio kĩu. Mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ĩyo Julius Juan. We have schools that we are looking at keenly, we have schools that we have mapped out and we are checking how they are behaving. We realize that a bit of problem arises from the deputy center managers, the deputy principals. We are encouraging the principals to take charge so that the deputy center managers who are in some of those schools which we have picked out do not play any monkey business with the exams. The integrity of the second paper is going to be our focus. Let me warn those who want to destroy our children, especially in the refugee camps, where they think that they have unfettered access to do whatever they want. That we shall tell, in the event that you succeed to do something that is not reasonable, our gallant teachers who mark these papers will find out and will have condemned these children for no good reason at all. Afitha ũngĩ ũmwe no araikirio ngono mũthenya wa ira o kaunti-inĩ ĩno thutha wake gũtumũra kĩgeranio mathaa matarĩ makinyu ma kwambĩrĩria kĩgeranio kĩu. Handũ-inĩ ha Kameme TV Getwo Waithĩra wa Kĩhara. Thengio mũno makĩria Waithĩra wa Kĩhara nĩ gũkorwo gĩtũtirihĩra thĩinĩ wa mohoro maitũ ma matũra-inĩ hwaĩ-inĩ ũyũ. Nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera mũtambũrũko wa mohoro thaa 3 cia hwaĩ-inĩ mũgũkorwo mũkĩnyitanĩra na Nũngari wa Kamau na ngĩtambũra arĩa makorwo magĩtwandĩkĩra kũhetũkĩra rũrenda rwitũ rwa Facebook. Thengio mũno Thoita wa Wangui watching as usual from Naivasha Karagita,
Francis Mugera wa Nyakihai kuma Murang'a thengio muno makiria. Onesmus Captain Junior kuma Gorogo Center Gatundu ya Rugongo. Shoba wa Kagio, very sad to the families. Tuned ucio no Onesmus thengio muno makiria na ariothe makoro na he mundu witagwo Ratiri somebody Ratiri ni akoragwo akiandika muno thengio ni gukorwo gitwandikira. Pastor Paul Free Area ni kieha kinene muno, Ngai agitagire ciana iria cireragwo ni maithe. Thuita wa Wangui thengio kuma mwena wa Naivasha urakiuga twi hamwe muno makiria. Githua koine wa Kamasharia Francis Mugera Pastor Jedida Mamdi ucio ni urimo thengio muno makiria ni nyuothe mwakoro mugitwandikira kuguhitukira nenda citu cio kinyaniria ndingihota gukorwo ngithoma ndumiriri cianyu ciothe. Mwana mwende ni Ngai thengio. Josi Ngash Ng'ang'a thengio. Mohoro mangi ugukorwo kimamukira kuma kwi Nungari wa Kamau thaa 3 cia hwaini. Ngai kwendithĩria wiroreri mwega tugagicemania muthenya wa rucio. Njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a nake mutwathiriri na njira ya ciĩko etagwo Nyambura wa Mucagia na hwaini muhoreru. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ.